Thank you na ndimucokerie ngatho ni kumwita na mugoka gitumi gya tugie press conference ino ni tondu nyuma Gatundu njitagwo Jeje wa Murigi na ngoretwo Gatundu wiki ino yothe ndi umwe wa aria marahurana giti kia ubunge na twina thina umwe wi Gatundu na ti Gatundu iki ni Kiambu na gitero kia Mount Kenya ni undu wa njohi irehetwo ici cia second generation na mukimenya njohi ici ni ikoretwo ci thina munene muno guku gwitu Gikuyu-ini na guku gwitu Mount Kenya ni tondu ikoretwo ikiuraga anake ikoraga iretu aria nini na mugiririkana wega hindi iria Rigathi wa Gachagua arari giti-ini kia deputy president atanathie ni uhoro ahuranite naguo muno no gahana ta wathira riu ni ucokete na atumia guku gwitu especially jambenjeri uhoro wa Gatundu marurunganite wiki ngima na gutiri mundu aramathikiriria riu ndakiuga ni wega ndita mutongoria njite press conference nigetha twariririe uhoro ucio na nigetha uhote gukinyira ona andu aria maraina wigiririki ucio njuge gutingituika ciana citu ininwo na njohi ni thirikari tondu ino no njugire ni thirikari to thirikari niyo ina uhinya wa kunina njohi ino niwe kuri thondekagirwo niwe heanaga license niyo ina thigari cia kuhota kunina njohi ino no matiramenina tutiramenya niki gitumi na no twende kuria the president na andu aria othe mehonge-ini cio gitiri marore uhoro uyu wa njohi tondu wiki ino turanina kuria Gatundu turagitwo matura ngurani gukuite ciana makiria ya 20 imwe ikeita marathi makanywa gacohi karetwo gachiwawa gathuria ngangui gagacoka manywa gacohi kau matiri undu maramenya magathie makaita angi amakarara mitaro mbura-ini na magakua uguo no tugire thirikari ino no ikorirwo ni gutumwe tumitwe ituninire ciana angikorwo ndinginina na atumia marurunganite wiki igiri riu igithiraga kurarunganirwo Gicuka kundu gwitagwo wodi ya Kiganjo Gicuka kurarunganirwo kundu gwitagwo Kairine ni atumia makirira uhoro uyu ira kurarunganitwo kuria Gitwe kwa Jemi kuria Nebu haha ngenda he kirabu gitagwo Quiver gihendagirio njohi icio na maundu mau mothe turoria atiriri maundu maya mothe matingihanika akorwo thirikari ndi na guoko hau na nitukwenda kuria leaders matongoretio ni president witu president William Ruto ati tutingihotekeka njohi ni yathirite riu ni cokete na ndiracoka kundu rukora kungi iracoka gitaru kia Mount Kenya aciari magatinda makirira atumia makarira tondu athuri ao ni morire ku njohi-ini iyo koguo tukwihoya atiriri ni kwi thirikari irore uhoro uyu na yarega kuoya ona ithui na ni tukwicira tandu a kiama kia United Alternative Government that no ginya tudiru no horo no ginya twetie mirurungano tondu tutieninirwo ciana tuiroreire tondu tugagitongoria rucio ciana icio nicio rucio rwitu nicio rucio rwitu koguo no ginya thirikari igie na wigiririki na mbia tondu ni taxpayers turariha mbeca na nicio irehaga provisional administration gutongoretio ni ministry ya interior matongoretio ni minister Murkomen no ginya moe wigiririki wa ku make sure njohi ni athira guku gwitu koima na njohi ya second generation tondu ona ti njohi ni urogi no thondekeirwo andu aya itu ciana citu tondu tene athuri ni marakinywa na atumia ni maranyuaga no ino iranyuo wiki imwe mundu akeyuraga ri ni iriku no gikorirwo he kindu irekirwo gya kunina ciana citu kiugo nikio ndimwitire na ndio ndirenda tu communicate kuri aria othe mena wigire kumia andu a provincial administration ni ameitaga ngao guthie bori ruhonge rwitu rwa borithi guthie atongoria aria mekuo na ndeta twatiganeirio tondu na atongoria itu mena kuu makiaria uhoro wa tutam tukarigwo tutam iyo magatongoria rucio rwitu rwa ciana citu ciathira koguo nikio nie ndeta umwe wa atongoria aria ethi na atongoria aria mari Gatundu ndirajitire andu ndimwitire andu a mohoro nigetha tondu gwiragwo kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene koguo nikio turanirira tukoiga njohi ino no nginya yeherio na to haha ni tuguthi na mbere kuhura campaign ya kurina njohi ino kuria gwitu Gatundu na ndire Gatundu reke mutikangui ati ni Gatundu wiki ona githunguria atumia no maranegena Gatundu no vi andu no maranegena Kiambu ino yothe ihurite njohi iyo
na ndireciria njohi ĩyo ĩrendio thirikari ĩtoĩ. Koguo arĩa me thirikari moerwo ikinya na arĩa mahusikĩte moerwo ikinya na president igire ndũngĩũraga ciana, ndũngĩenderia ciana citũ thumu. President nĩwe woire kĩrĩa gĩa kũ defend bũrũri witũ, koguo no nginya advent ciana ici citũ irakua nĩ ũndũ wa njohi. Mheshimiwa, nĩtũĩ wĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu, na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo mahinda kwa mahinda nĩ gũkorwo ĩkĩhe irabu nyingĩ mũno marũa handũ hamwe. Ũkũria Governor Kimani Wamatangi atĩa na andũ a liquor licensing nĩ ũndũ wĩgiĩ kũregulate ũingĩ wa irabu? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, irabu ta rĩu ndĩraiguire kũndũ gwĩtwo Gĩtwĩ kwa Njemi kwĩna irabu makĩria 15. Gĩtwĩ kwa Njemi ndireciria nĩ ikinyĩtie nyũmba cia kũrutĩra ona kwendia mũkawa, ndigwĩciria nĩ ikinyĩte 4 kana 5. Gũtingĩtuĩka njohi nĩyo irabu nĩyo ĩna nyũmba nyingĩ gũkĩra kĩrĩa. Koguo nĩ tũroria arĩa mahusikaga no horo wa liquor license, na nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na governor witũ Kimani Wamatangi. No nginya ndĩmũkinyĩrie ũhoro ũyũ nĩgetha mundu okorwo kwĩ mundu ũraheana license kinyume no ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ liquor license yagĩrĩire kũvetwo nĩ kũrĩ board iria ivetaga. Koguo akorwo nĩ magwĩte kĩrathi makaheana kĩrĩa makaheana irabu itarĩ na njĩra itarĩ na wĩigĩrĩrĩki ikaheo license, ona no nginya tũma-call out, tondũ tũtingĩtĩkĩra gũkorwo atĩ njohi nĩyo tũhete kipaumbele gũkĩra ũhoro ũyũ ũngĩ wa maũndũ maya mangĩ mothe wa na mbere na mabiacara marĩa mangĩ. Njĩtagwo Wakiri Muthoni wa Ndung'u, ndĩrarũgama gũkũ Kiambu na kĩama kĩa DCP na ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep. Na ũmũthĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ wa ndĩmĩte generational suicide ĩrĩa ĩronekana gũkũ Kiambu nĩ ũndũ wa njohi iria ciratũma andũ meyũrage. Atumia aitũ, mami aitũ maratinda borithi makĩũragia njohi ici nĩ irĩkũ ici ciarehwo, atĩ tondũ ngarama ya maica igũrũ biũ biũ. Mwanake arona kaba athiĩ oe ciringi 20 ciake anyue thumu gũkĩra tondũ ndarĩ na ciringi 70 cia kũgũra iria. Na thumu ũyũ marahenererio nĩ njohi, na andũ arĩa marathondeka njohi ici thirikari nĩ yũĩ nĩa, tondũ njohi ici cienderete mũno distribute gũkũ mũrĩma, na tũrorania atĩrĩrĩ mũrĩma tarĩ kĩkũrĩ, atĩ njohi ici citironekana kũndũ kũngĩ no mũrĩma tu. Na niĩ no ndirikane rĩrĩa mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua arĩ deputy president, na nĩ aninĩte njohi ĩno biũ na ĩgathira. Yacokio nĩkĩ na yacokio gũkũ mũrĩma nĩkĩ? Agenda yanyu tũrenda kũmũria thirikari-rĩ, agenda yanyu nĩ ĩrĩkũ? Nĩ gũtũragĩra ciana? Nĩ tuonete mũtũragĩire ciana mathi demonstration hau hatiraigana, rĩu mũkamarehera njohi. Njohi ici ciina bei cia raithi, tondũ nĩ moĩ nĩ mekuona ciringi 10 kana ciringi 20, na ithuĩ tũkaiga tũtikũrũgama tũmwĩrorere mũtũragĩre andũ aitũ. Ithuĩ tũkuoya ikinya rĩrĩa as civilians, rĩrĩa inyuĩ mũregete kuoya as leaders, tũmĩoe na tũthi tũcarie nĩ andũ aya arĩkũ marenda gũtũragĩra andũ aitũ a mũrĩma. Tũiga enough is enough. We will not stand and wait. These are our people mũroraga na tũtigwĩtĩkĩra ũguo.